Riendekithia riria riri thiini wa ripoti ya BBI ria kuongererwo gwa icigo 27 cia umbunge guothe bururi-ini angikorwo mubango wa gucenjia gatiba ni ukahetuka ritikoretwo na ung'ethaniri munene no thiini wa gicigo kia umbunge kia Naivasha Muingi ni uritie uthingatwo na njira ya kugayanirio maita matatu gicigo giki niguo mahote kwamukira utungata na njira iria ibatie. Kaunti ya Nakuru ni iragunikire na njira ya kuongererwo icigo ithano cia umbunge mubango-ini uyu ona gutuika gicigo giki kia umbunge kia Naivasha nikio kiri na andu aingi muno hari icigo ciothe cia umbunge kaunti-ini ino kuona aria meyandikithitie ta aiki a kura ni 150 no gitinagayanio tukite haha ni undu wa thayu na tukauga atiriri Nakuru ni iraheo 5 more constituencies andu aitu bia iracoka gwito bia igacokera kurwa kona andu aingi kwoguo tutigetikira kugayukanio kana kwenderio haro. Naivasha ni imwe ya taũni iria ciagũmĩirwo ni ngũĩ cia thutha wa ithurano na njĩra nene mwaka wa 2007 Muingi gũkũ rĩu ũkĩonania matanya mate mendekithia thĩinĩ wa BBI nĩ makũnyita itemi rĩnene harĩ kũnyitithania Muingi gũkũ. Tũra-promote peace na nothing but peace na nĩtũrenda gũcokeria mũgathe Uhuru Kenyatta ngatho mena Right Honorable Raila Odinga nĩ gũka na document ya BBI ĩrĩa ĩraria ũhoro wa thayũ. Tũ-support BBI nĩ tondũ 90% nĩ njega, nĩ ĩrateithia atumia, nĩ ĩrateithia vijana, nĩ ĩrateithia athuri na jumla sisi wote. Ũguo-ĩ nituraga BBI neja. Na watongoria matiganite mwena uyu ni mokiriire aria maronania dariri citiganite cia kuregana na mogaruruku ma gigatiba makiuga mari na ihinda ria kuigana kuheana mendekithia maria mangiendire makuruhanio. Rwa andu acio angi marauga atiriri ati tuthie na consensus hatiri na ihinda ria consensus ni tondu harari na ihinda no matinoka uguo gutire neutral ground na turenda kwira atongoria ya mareita atongoria moke na maria na murugamo mwe tondu maji ya gu confuse a Kenya bururi uyu wahota guthie ucoke kuri mbara iria ciari kuo koguo turenda maria na mugambo umwe mauge na mathomithia a Kenya uria BBI iratuteithia na handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wagujiri.